Nĩngũmũgeithia rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndĩmwamũkĩre tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Ndĩragũkaĩra kuma ituri cia thĩ, ndĩragũkaĩra o ngoro yakwa ĩgĩthiragwo nĩ hinya. Ndongoria nginya rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rũraihu na igũrũ kũngĩra, nĩgũkorwo nĩwe ũkoretwo rĩrĩ ũrĩro rĩakwa, mũthiringo mũraihu na igũrũ wa hinya wa kwĩhitha kuma kũrĩ thũ. Kei tũhoe. Thengio Mwathani witũ mũtwĩkĩri hinya, o we rwaro rwitũ rwa ihiga, rũthingo rũraihu gũtũkĩra. Tũrathime kiugo-inĩ gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa buku-inĩ ya Esther 4, ngũthoma mũhari wa 9 kinya wa 17. Nake Hathaka agĩcoka na akĩmenyithia Esteri ũrĩa Mordekai oigĩte. Nake Esteri akĩmũtaarĩria ũrĩa ekwĩra Mordekai, akĩmwĩra atĩrĩ, anene othe a mũthamaki, ona andũ othe a mabũrũri marĩa mũthamaki athanaga, nĩmoĩ atĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa-nja wothe ũrĩa ũngĩtonya harĩ mũthamaki hau nja ya na thĩinĩ atetĩtwo, mũthamaki arĩ o watho ũmwe, naguo nĩ atĩ mũndũ ũcio oragwo. Kĩgirĩria kĩa mũndũ kũragwo no mũthamaki amũtambũrũkĩrie rũthanju rwake rwa ũthamaki rwa thahabu. No rĩrĩ, rĩu matukũ 30 nĩ mathirĩte kuma rĩrĩa ndetĩtwo thiĩ kũrĩ mũthamaki. Rĩrĩa ciugo cia Esteri cierirwo Mordekai, agĩtũmana macokio mamwĩre atĩrĩ, ndũgecirie atĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki atĩ we nowe wiki ũkahonoka, nao Ayahudi othe maninwo. Nĩgũkorwo ũngĩaga kwaria ihinda ta rĩrĩ, kĩhonia na kũhonokio kwa Ayahudi nĩ ikoma handũ hangĩ, no we na nyũmba ya thoguo no mũkaninwo. Ningĩ-rĩ, nũĩ kana wokire ũthamaki-inĩ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ? Nake Esteri akĩmera macokerie Mordekai ũhoro, mamwĩre atĩrĩ, thiĩ ũcokererie Ayahudi othe arĩa maikaraga Shushani, na mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa. Mũtikarĩe kana mũnyue kahinda ka mĩthenya 3, ũtukũ na mũthenya. Niĩ na ndungata ciakwa cia airĩtu nĩtũkwĩhinga kũrĩa irio hamwe na inyuĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, nĩngathiĩ kũrĩ mũthamaki, na akorwo tiguo watho ugĩte, ingĩkua-rĩ, ngĩkue. Nĩ ũndũ ũcio Mordekai agĩthiĩ na agĩka ũrĩa wothe Esteri amũtaarĩte. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa buku ya Atũmwo 3, ngwanjia mũhari wa 1 kinya wa 8. Mũthenya ũmwe Petro na Johana nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ-inĩ ihinda rĩa mahoya, na kwarĩ thaa 9 cia mũthenya. Na rĩrĩ, mũndũ waciarĩtwo arĩ mwonju nĩ akuagwo agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo Gĩthaka, akaigwo ho o mũthenya nĩguo ahoe mbeca kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Na rĩrĩa onire Petro na Johana marĩ hakuhĩ gũtonya-rĩ, akĩmahoya mbeca,
na Petro na Johana makĩmũkũrĩra maitho. Hĩndĩ ĩyo Petro akĩmwĩra atĩrĩ, ta tũrore. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio akĩmarora, erĩgĩrĩire atĩ nĩmekũmũhe kĩndũ. Petro agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, betha na thahabu ndirĩ nacio, no kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ũkĩra wĩtware. Akĩmũnyita guoko gwake kwa ũrĩo, akĩmũrũgamia na igũrũ, na hĩndĩ ĩyo magũrũ na thũng'wa cia mũndũ ũcio ikĩgĩa na hinya. Nake akĩrũga na igũrũ, akĩambĩrĩria gwĩtwara, agĩcoka agĩthiĩ nao hekarũ-inĩ, etwarĩte na magũrũ, akĩrũgarũgaga na akĩgocaga Ngai. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe o rĩngĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mweri ũcio ũhĩtũkĩte wa gatandatũ, tũrakoretwo tũkĩaranĩria ũhoro wa Roho Mũtheru. Na rĩu tondũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ, tũgũkorwo tũkĩyũria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tũrĩ akristiano mahinda ta maya. No ũmũthĩ ngũria kĩũria, na nĩkĩo tũkũgeria gũcokia, wĩna ũndũ wa gwĩka kana wĩna kĩndũ gĩa kũheana. Nĩtwathoma ciugo ci thĩinĩ wa Esther, mahinda-inĩ marĩa Ayahudi mokĩrĩirwo na gũkabangwo mũbango wa kũragithia Ayahudi othe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Naamani. Nake Mordekai ũrĩa warĩ uncle kana mama wa Esther, ũrĩa waikaraga kĩhingo-inĩ, akĩgĩa na ihinda rĩa gũtũmanĩra Esther nĩgetha amũmenyithie mũbango ũrĩa wabangĩtwo wa kũragithia Ayahudi othe. Mordekai agĩtarĩria wega mũno, na akĩũria Esther amathaithanĩrĩre harĩ mũthamaki. Na Esther mahinda maya ma mbere akĩmwĩra ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Wa mbere, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara he mũthamaki atetĩtwo, na angĩtwara nĩ kũũragwo kwĩ watho. Watho ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ mũndũ ũcio oragwo. Na andũ othe arĩa manarutithania na mũthamaki nĩ moĩ ũhoro wa watho ũyũ. Kerĩ, rĩu nĩ ninĩte matukũ 30 kuma rĩrĩa mũthamaki anjĩtĩte. Na ũndũ ũyũ Mordekai ndaũnyitire na njĩra hũthũ mũno. Wa mbere, nĩagĩire na hinda rĩa kũritũhĩrwo mũno, na agĩcokeria Esther akĩmwĩra ndũgecirie atĩ we no ũhonoke tondũ ũrĩ mũthamaki mũndũ wanja, kana wĩ queen, kana wĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Ngai no arehe ũteithio wa Isiraeli kuma kũndũ na kũndũ, no we na nyũmba yaku mũthire. Ningĩ we ndũĩ kana Ngai agũtwarire hau akũigĩte nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Ndiũĩ kana
nĩ ũrĩ wakorana na ũndũ na ũkaigua ũndũ ũyũ nĩ mũnene gũgũkĩra, ũkaigua ũtarĩ na ũhoti, na ũkaigua ũndũ ũrĩa umĩrĩte nĩ ũgũkĩrĩte, na nĩ makĩria ya ũrĩa ũngĩhota na ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka. Noguo nĩguo Esther ambĩte kũigua, niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩka, ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno, na nĩ ma ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. Ũyũ arĩ mũtumia mũirĩtu mũnini, nĩ mũtumia no nĩ mũndũ mũnini, ũtaikarĩte nyũmba mũno ya mũthamaki, na nĩ arendwo atuĩke ũteithio harĩ rũrĩrĩ ruothe. Rũrĩrĩ nĩ rũkĩrĩre nĩ rũrenda kũragwo, na rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũmũkũrĩire maitho arũhonokie. Harĩ mũtumia ũyũ mũnini ti ũndũ mũhũthũ, na hambere nĩ aiguaga ta hatarĩ ũndũ angĩka, o nginya rĩrĩa atindĩkirwo mũno nĩ Mordekai, kĩmwĩra ndũgecirie atĩ we no ũhonoke rĩrĩa Ayahudi othe mangĩkorwo magĩkua. Na ningĩ menya atĩrĩrĩ, tĩ Ngai no arahũre ũteithio wa Ayahudi kuma kũndũ kũngĩ, na we na bamĩrĩ yanyu mũtuĩke a gũthira. Hĩndĩ ĩyo Esa akĩhana ta mũndũ warahũka, agĩtũmana rĩngĩ akiuga, thiĩi mwĩhinge kũrĩa na kũnyua ũtukũ na mũthenya, mũthaithanĩrĩre na niĩ thiĩ mbere ya mũthamaki. Akorwo nĩ gũkua, niĩ nĩ ndĩrutĩire gũkua, na inyuĩ thaithanai. Mũtũrĩre witũ ta andũ arĩa metĩkĩtie nĩ umagĩrĩrwo nĩ mahinda ta maya. Mbere no tũrore maũndũ marĩa me thĩinĩ wa thĩ, mawaganu maingĩ, mabatara maingĩ ma andũ, mathĩna maingĩ, maruo maingĩ maragererwo nĩ andũ, maũndũ mangĩ me thithi na ngero ciĩ thithi tũiguaga, na mũndũ arigwo maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, nĩ ingĩka atĩa? No ngũnjire moko na njuge o ũrĩa kũrĩ ikara, o ũrĩa kũrĩ thiĩ, tondũ ndirĩ na ũhoti igũrũ rĩa mahinda ta maya na maũndũ ta maya. No twĩrorere maũndũ ma bũrũri witũ, hinda ta rĩrĩ kũrathuranwo, tuone rĩngĩ ona atongoria mena maũndũ maingĩ matagĩrĩire, na maũndũ maingĩ matarĩ makinyanĩru, na twĩyũrie rĩu ona twathurana rĩ, mũtĩ wakwa mwerĩ ũrĩ ũndũ kũgarũra, niĩ rĩ ngũkũnjania moko ndĩrorere, na njuge ũrĩa kũrĩ ikara, tondũ ndirĩ na ũndũ wa gwĩka mahinda ta maya. Mũtĩ wakwa nĩ ũmwe, andũ nĩ maraigĩrĩria mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, gũgũikara atĩa? Mũndũ akoiga o ũrĩa kũrĩ ikara. Nĩ harĩ ũhoro ũcio wa gũkũnjania moko na kũigua o ũrĩa kũrĩ thiĩ, ndiĩ na ũndũ wa gwĩka. Noguo nĩguo Esta ambĩrĩire kũigua,
o uria kuri ikara wakorwo ni gukua ni tukue nie ndire na undu wa gwika na rimwe ni twikoraga twi handu hau ha kuona maundu mangi ni ma family citu matukorete o muciĩ-inĩ magatuĩka nĩ manene tũkaigua tũtirĩ na wa gwĩka o ũrĩa kũrĩthiĩ. Mangĩ nĩ mathuri aitũ kana atumia aitũ mangĩ me thĩinĩ wa matũũra maitũ o ũrĩa kũrĩikara. It is overwhelming. Maundu maya nĩ matũkĩrĩte o ũrĩa kũrĩikara. Ndirĩ na ũndũ wa gwĩka. Kwĩ maũndũ mokaga nyũmba-inĩ ya Ngai tũkaigua tũtirĩ na wa gwĩka. No rĩrĩ Mordekai akĩririkania Esther, ndũĩ kana wũigĩtwo hau nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkania na Ngai ũrĩa mũmbi wa thĩ na wa igũrũ na ũrĩa mwĩki wa maũndũ mothe, na wa mbere gwĩkũrana na kũigua tũtirĩ ithuika. Ithuĩ nĩ tũigĩtwo muoyo na tũtigĩtwo muoyo nĩ Ngai hatarĩ gĩtũmi gĩake. Twĩ wĩra-inĩ wa Ngai, twĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai, na twĩ muoyo mahinda-inĩ ta maya nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Ona tũgĩciragia maũndũ ta matũkĩrĩte tũtirĩ ithuika. Twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa tũigĩte muoyo no ũrĩa tũhandĩte harĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigua twĩ na ũndũ wa gwĩka, tondũ Ngai ũrĩa twĩ nake na ũndũ angĩka. Twĩ na ũndũ wa gwĩka ti tondũ witũ ta andũ, ti tondũ wa hinya witũ ta andũ, ti tondũ wa itĩ citũ na itĩo citũ ta andũ, no nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ũrĩa tũigĩte muoyo na ũrĩa tũigĩte harĩa tũrĩ ena gĩtũmi gĩake kĩega na gĩtũmi kĩa Ngai kĩega. Nĩkĩo gĩgũtũma tũigue na ũndũ ũrĩa we have something that he can do. Twĩ na ũndũ tũngĩka tondũ Ngai e mwena witũ. Esther agĩkiuga hoerai, nĩ ngũthiĩ mbere ya mũthamaki gwakorwo nĩ gũkua ngue na gwakorwo nĩ gũtũũra muoyo ndũũre muoyo. No ndĩ na ũndũ ingĩka, no mũthaithane mwĩna ũndũ mũngĩka, na niĩ ndĩ na ũndũ ingĩka. No twĩhinge kũrĩa na kũnyua na tũhoe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũhoti wa kũgarũra maũndũ. Ndiũĩ kana kwĩ maũndũ matũmĩte wũigue to tarĩ ũndũ ũngĩka. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai nĩ amenyage atĩ aigĩtwo harĩa aigĩtwo ti tondũ wake kũrĩa na kũnyua. Twĩ wĩra-inĩ wa Ngai mathaa mothe na mahinda-inĩ mothe. We are on a mission. Twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na twĩ gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai. Ndũĩ kana waigirwo harĩa wũigĩtwo nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Wĩ mũthaithanĩrĩri wa itũũra,
wĩ mũthaithanĩrĩri wa mũciĩ waku, wĩ mũthaithanĩrĩri wa bũrũri, harĩa ũrĩ, etha gĩtũmi kĩa Ngai, no menye gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atũige muoyo mahinda-inĩ ta maya, tondũ twĩ muoyo gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai. Twĩna kĩndũ tũngĩheana, twĩna ũndũ tũngĩka, ona rĩrĩa gũkuoneka ta maũndũ matũkĩrĩte, matikĩrĩte Ngai witũ, tondũ nĩ tũĩ tũigĩtwo muoyo nĩ Ngai, na he gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũiga muoyo. Twĩ harĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa ithurano, ihinda rĩrĩ rĩna maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ na kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ yothe. Twĩna ũndũ tũngĩka, no tũhoe Ngai, no tũrũmie wĩtĩkio witũ, no tũige mwĩhoko witũ harĩ Ngai, no twage gũkua ngoro, no twĩkanĩre hinya. O mũndũ no arutĩre wĩra harĩa ahereirwo kĩheo nĩ Ngai. Twĩna ũndũ tũngĩka, tũtirĩ muoyo hatarĩ gĩtũmi, tũtirĩ bũrũri-inĩ wa Kenya hatarĩ gĩtũmi, tũtirĩ kanitha-inĩ hatarĩ gĩtũmi, tũtirĩ harĩa tũrutagĩra wĩra hatarĩ gĩtũmi, tũtirĩ harĩa tũhandĩtwo nĩ Mwathani hatarĩ na gĩtũmi gĩake kĩega, na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩgũtũma tũigue harĩ ũndũ tũngĩka. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya, magĩkorana na mũndũ waciarĩtwe kĩonje, arehagwo mũthenya, na andũ arĩa maiguaga matirĩ ũndũ mangĩka, no kũmũikĩria mamũikagĩria mbeca, nake agakena mũno nĩ kũheo mbeca. Na mũthenya ũyũ ũmwe warĩ na ũtiganu, tondũ Petro na Johana o mathaa-inĩ marĩa makũhoya makĩmũkora, nake akĩmahoya mbeca ta ũrĩa ahoyaga. Na Petro na Johana makĩmwĩra, ta tũrore, twerekerie maitho tũkũũrĩre maitho. Makĩmwĩra, betha na thahabu gũtirĩ kĩndũ niĩ ndĩ nakĩo, ithuĩ tũtirĩ na betha na thahabu. Hihi ndũmĩrĩri ĩno ya mbere yarĩ ya kũmũraga ngoro mũno, tũtirĩ na betha na thahabu. No ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire warĩ wa magegania, no nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe, ndĩna gĩa gũkũhe niĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũkĩra wĩtware. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkĩra wĩtware. Na Petro akĩmũnyita na guoko akĩmũrũgamia. Ona ndigwĩciria nĩ arĩ na hinya wa kwenda kwĩrũgamia, tondũ ndangĩtĩkia. Kĩmũnyita guoko na arũgamio maru make, thũng'wa ciake ikĩgĩa hinya, akĩanjia kũrũgarũga. Petro ona matarĩ na thahabu, matiaiguire ta matarĩ kĩndũ gĩa kũheana. Nĩ mamenyete thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũtonga ũrĩa makuĩte, na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Rĩrĩa mũndũ ekũranĩte thĩinĩ wa Ngai na akemenya, ndagaga gĩa kũheana. Ona waga kũheana mbeca, no ũheane ũmĩrĩru. Ona waga kũheana ũmĩrĩru, no ũheane mahoya, no ũheane kĩĩrĩgĩrĩro, no wĩke maũndũ manene.
na ũndũ wa kũmenya atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ ũkuĩte hinya, nĩ ũkuĩte ũthamaki, no ũhote kũ-influence na njĩra ya mahoya matua ma bũrũri. No tuge ũndũ igũrũ rĩamo, ona akorwo ti thĩ tũmatuaga, no tũhoe naguo ũrĩa mwega mũno ũkinyĩrĩre bũrũri witũ. Ona twĩna mũtĩ ũmwe wa gũthurana, twĩna makĩria ya mũtĩ ũmwe na njĩra ya mahoya. Tũngĩkorwo twĩneanĩte he Mwathani na meciria marũngĩrĩru, maiyũirwo nĩ ũtheru na kwĩrekereria Ngai, Ngai no atũtongorie na atũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire. Ti tondũ twĩna mĩtĩ igana rĩmwe itũ tũnyitĩte, ona twĩna mũtĩ ũmwe na mahoya, twĩna kwĩrirĩria maũndũ marĩa mega ma bũrũri ũyũ, na twĩna kwĩrekereria Ngai. We have something that we can do. Twĩna ũndũ tũngĩka, twĩna gĩa kũheana. Ũngĩrora ta mũndũ, ũhũthũ wa mũndũ, harĩa ũrĩ, rĩtwa rĩaku, harĩa wĩigĩtwo nĩ andũ, no wage kũigua ta wĩna gĩa kũheana. No ngĩmenya we thĩinĩ wa Jesu Kristo we mwĩtĩkia wa ma, na mũndũ wĩhokete Ngai, no kuĩte meciria ma Ngai, na wĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũtukũ na mũthenya, ũgĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka harĩa ũrĩ, wĩna kĩndũ gĩa kũheana, wĩna kĩndũ, harĩ ũndũ ũngĩka, ona rĩrĩa ũreciria ta hatarĩ ũndũ ũngĩka, kũrĩ ũndũ ũngĩka nĩ ũndũ wa Ngai. Kũrĩ ũndũ ũngĩka, na ndĩrenda gũkũmenyithia kũrĩ ũndũ tũngĩka bũrũri-inĩ, kũrĩ ũndũ tũngĩka mĩciĩ-inĩ itũ, twĩna ũndũ wa gwĩka, na twĩ harĩa tũrĩ gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai ena ũrĩa endete twĩke. Gĩai na hinya na mwarahũke mahoya-inĩ o nginya twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia twĩna ũndũ wa gwĩka mahinda-inĩ ta maya, twĩna ũndũ wa gwĩka bũrũri-inĩ, twĩna ũndũ wa gwĩka harĩa tũigĩte kuma mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ maitũ, twĩna ũndũ tũngĩka. We have something to offer our God. Mwathani, twĩna kĩndũ gĩa kũheana, tũteithie kwaga kũhotererio na gũkũnja moko, no twarahũke twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mwathani, o mũndũ rita rĩake eiguĩte na ekũranĩte nake menya, tondũ twĩigĩte muoyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku kĩega, na twĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku kĩega, twĩ harĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩega, nĩ ũtũkuĩire meciria mega. Tũteithie kũmenya ũguo na kwarahũka. Twagũcokerie ngatho na twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Mwathani. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.